Ndereti ĩgiĩ kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ĩthiĩte na mbere na kũnyita thing'a rĩrĩ kũrerĩkana kũrĩ na mĩcemanio ĩrekwo mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũmbunge ũmwe na minista mwamũre ya kũgeria gũkinyanĩria ũndũ ũyũ. No akĩaria tabarĩra-inĩ ya Inooro rũcinĩ, ngavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga augĩte mahĩtia manene marĩa Gachagua ekĩte nĩ kũnyitithania kĩrĩma, wĩra ũrĩa nĩguo warĩ wake wa mbere kũheo rĩrĩa manyitanire na President William Ruto. Rigathĩ wa Gachagua arakua kĩ? Ndarĩ kĩrĩa arorio, arĩa angĩ gwakĩrwo ĩhĩ, ĩno ĩrerwo no getha ĩmũhahũre, na ndiũĩ arahahũrwo eke atĩa, tondũ mahĩtia ma Rigathĩ rĩ, marĩa manene merĩtwo rĩ, nĩ gũcokanĩrĩria kĩrĩma. Ndarĩ ũndũ ũngĩ ekĩte. Na akerwo rĩu arĩkia gũcokanĩrĩria kĩrĩma rĩ, nĩetĩte andũ arĩa makuhĩrĩirie mũnene tũkũ. Kahiga augĩte o ũrĩa thikũ irathiĩ noguo ndũgũ gatagatĩ ka erĩ aya ĩrathiĩ ĩkunderete, ũndũ ũrĩa wĩrĩga ona gũtũma Gachagua kwamba kwehera mũingĩ-inĩ kwa ihinda. Aikaire nyũmba arĩ wiki ahurũkĩte o hau. Ndamũrora ngĩona rĩu rĩ, mũndũ ũyũ kaĩ gũthiĩte atĩa? Ngĩkĩmũthikĩrĩria ngĩigua mathĩna marĩa arĩ namo, nĩ aimirwo ndege, nĩ agĩirwo itĩo, andũ matarĩ na kũno. Nĩ mũndũ warĩ na ngoro nditũ na mũno mũno ĩramũritũhĩra nĩ tondũ we ethuthuria ndarĩ handũ ahĩtĩtie. Arauga mĩgendere ya President Ruto ĩkoretwo ĩgĩcora mbica ya mũndũ ngũrani na ũrĩa moĩ mbere ya maiyũkĩtie wathani, noguo ta kĩrĩma nĩmehotorete kũnyitĩrĩra Gachagua ta mũtongoria wao. Tũtingĩ expect akorwo ũrĩa arĩ tondũ ũrĩa arĩ mũndũ wa gwetha kura rĩu arĩ na wĩra wa kũruta. One. Rigathĩ wa Gachagua anatwĩra akauga na agathiĩ TV-inĩ akauga niĩ twarĩtie na president njige mĩtego haha na harĩa ng'ania ndakũingĩra tũkirakirĩte rĩ mũndũ arĩ riko arĩ bedroom onake acithomagĩra ngathĩti-inĩ ta ithuĩ. Rĩu ũndũ nĩ gweterera na kuona kana ndũgũ gatagatĩ ga President Ruto na mũnini wake Gachagua nĩ gũcokereria harĩa yarĩ makĩambĩrĩria thabarĩ, makĩria rĩrĩ kũronekana ta mũng'ethanĩro ũingĩrĩte thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.